Mothiũ marĩa ndonaga nomo ona rĩu nyonaga, tondũ andũ acio matiokĩte gwetha niĩ, mokĩte gwetha Ngai wao, na nĩ mamonaga maturia maru gũkũ. Ona ũngiuga wĩkĩrĩrwo mbica icio harĩa, nĩ ũkuona mothiũ marĩa o ũguo itĩ cikarĩte, mothiũ macio nomo makoragwo hema-inĩ. Na arĩa matarĩ kuo nĩ arĩa mathire mabũrũri ma na nja ta injinia Kĩgunyũ, arĩa mathire. No mothiũ maya mothe nĩ mothiũ marĩa ndonire o na mũthenya wa mbere tũkĩambĩrĩria kanitha. Niĩ mwenyewe ingĩathikĩrĩirie the voice, the negative voice of discouragement, nĩ rũgendo rwanyu ingĩathũkirie tondũ mwarĩ serious. Sometimes listening to a negative voice will discourage others. Tondũ nĩ rũgendo rwanyu ingĩathũkirie, tondũ kuma rĩrĩa wokire kĩti gũkũ mĩaka 3 ndũrĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ rũgendo rwaku ingĩathũkirie. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ andũ manathikĩrĩria mĩgambo magatĩria nginya thabarĩ cia andũ angĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga kũrĩ andũ ona ũngĩtinda ũkĩhũra matigathira, tondũ ciande-inĩ ciao nĩ makoragwo makuĩte destiny cia arĩa angĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu huwezi maliza hii dunia, hata uwe na pesa kiasi gani, hata uwe unajulikana kiasi gani, kuna watu hautamaliza hii dunia, kwa sababu katika mabega yao wamebeba hatma za watu wengi. Ciande ciao cikuĩte ciana cia atumia ndigwa gũkũ, cikuĩte andũ matarĩ hinya wa gwĩka. Ciande cia andũ acio Ngai nĩ acimenyagĩrĩra. Mũthuri ũyũ wetagwo Batimayo rĩ, tathoma harĩa aiguire Jesu akĩhĩtũka. Mariko 10. Tiga kũrora na kũu, ũmũthĩ gũtirĩ. Mariko 10. Rora na gũkũ. Ũmũthĩ nĩ gũtecwo. Nĩ after Pentecost. Mariko 10. Kwambĩrĩria mũhari wa 46. Tathoma hau. Na magĩkinya Jeriko, na rĩrĩa aumaga kũu Jeriko, mena arutwo ake ona kĩrĩndĩ kĩingĩ, mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Baritimayo, mũndũ mũtumumu watũire ahoyaga thendi-rĩ, nĩakorirwo aikaire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Listen, Jesu na arutwo ake rĩ, ũka Batimayo. Batimayo mũrũ wa Timayo agĩkorwo atĩnĩkĩte thĩ mũkĩra-inĩ wa bara, na ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wa media ndĩrenda kuona. He mbakũri ĩmwe hau, rehe, ruta, comora hau, gũtirĩ ĩtarĩ maguta. Hakuna ile haina mafuta. Oh, mwagiria pale. Jesu na arutwo ake gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ amathagathagĩire a mission. Na Jesu na arutwo ake rĩ magĩthiĩ maimĩte marorete harĩa gĩtumumu gĩkĩ gĩaikaraga. Na gĩtumumu gĩkĩ rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ matũire makĩhĩtũkaga ambĩrĩria hau magathiĩ harĩa he Batimayo. He mĩwani ici wainaina. Ici nĩcio aya, ũrauga nĩcio thaka? Ici ciĩkĩragwo nĩ gĩtumumu. Gĩtumumu gĩkĩ kĩna mĩwani ciakĩo, kĩna mũtĩ wakĩo hau, gĩtirona. Na Jesu rĩ akĩmenya gĩtumumu gĩkĩ gĩtũire haha. Andũ arĩa othe mageraga harĩ kĩo rĩ, mathiaga mũndũ wĩ kanyamũ gake agaikia na agacoka agathiĩ. Mũndũ wĩ kanyamũ gake agaikia na agacoka. Mũtiũke wa Jimmy mũhetũke gĩtumumu. Andũ othe a itũũra rĩu mahĩtũkaga gĩtumumu gĩkĩ na matikĩũrie kana no kĩende kuona ũtheri. Bwana Yesu atukuzwe. Noguo nĩguo andũ a thĩ ĩno mahana. Ti andũ aingĩ a thĩ ĩno mangĩgũkorwo ũtũnĩkĩte, kaba makũhe gĩbaũ no matigakuonie njĩra. Kaba makũhe igana no matigakuonia ũtheri. Tiga kũmaka, tiga kũũrwo nĩ hinya, Jesu nĩ okaga. Amen. Mũrata Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga Kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra. Mũrata Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra. Rĩu rĩrĩa mũndũ ũyũ aikaire haha, ũteithio ũrĩa arona no ũteithio ũrĩa ũngĩheanwo nĩ mũndũ wa kawaida. Bwana Yesu atukuzwe. Na reke ngwĩre, ndũkanecirie wĩ nduma-inĩ ta ĩno ya mũtũrĩre nĩ kũrĩ mũndũ ũgathiĩ bengi Anita arute 10,000 akũrehere. Wĩ level ĩno ya mũtũrĩre ũrehagĩrwo change. Bwana Yesu atukuzwe. Wĩ level ĩno ya mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ arũgame ATM-inĩ atũige ndĩrenda kũruta 20,000 ngahe gĩtumumu kĩrĩa gĩikaraga harĩa haitũ. In this level ũrehagĩrwo change, ũrehagĩrwo makoini marĩa manogia mũndũ kana igua nĩ mekũraga thimũ yake macio nĩmo makoini marĩa andũ mokaga makarehe. Nĩkĩo ndainire ngiuga atĩrĩrĩ, Jesu wanduta haha ndigacoka kũhoya andũ rĩngĩ. There are some situations in life, until Jesus passes by, we are finished. Nĩ kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ Jesu atakagera he gĩtumumu gĩkĩ agĩteithie nĩ gĩathira. Jesu na arutwo ake makĩgera hakuhĩ na gĩtumumu gĩkĩ. Rĩu reke ngĩkwĩre, wĩ level-inĩ ĩno nĩ itua rĩaku kana nĩ ũgũthikĩrĩria kana ndũgũthikĩrĩria. Bwana Yesu atukuzwe. When at this level, it is your decision to listen or not to listen. Wa concentrate na ũteithio wa wana, ũgũtũra wamũkagĩra ũteithio. No angĩkorwo matua maku nĩ gũthikĩrĩria so that you can achieve more than this, Jehovah will come in your life. Mũthenya ũcio gũkũ nĩ ũhana Jesu. Ti baria. Baria nĩ wa ng'endo, wa ng'endo nĩ ahana Jesu, ũka wa ng'endo. Ona kũhorera gwaku nĩ ũhana Jesu. Baria na Yesu. Ũka wa ng'endo, wa ng'endo nĩ ahana Jesu. Ũka mũkũrinu. Ũka buata wa ng'endo. Ikaro hau nĩ twĩkũhũthĩra ha mũici. Harĩ ona mũici haha. Jesu nĩ tutue aya nĩ arutwo ake makiuma mokĩte ehe. Na rĩrĩa aiguire atĩ nĩ Jesu wa Nazarethi, Ũyũ rĩ nĩ aiguire rĩu kwĩna Jesu wa Nazareti. Ĩona ibu aca. Akĩigua Jesu wa Nazareti nĩ arahĩtũkĩra hakuhĩ na harĩa arwarĩire. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ, no matter their level.